Haya. Vijana hoye. Thabarĩ ya kwendia riboti ya BBI na gũthathaũra maũndũ marĩa ĩkuĩte yũmbĩte kaunti-inĩ ya Nairobi, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akĩgeria gũtarĩria andũ ethĩ maũndũ marĩa ĩkuĩte na mwĩhoko wa atĩ macoka matũra-inĩ nĩo megũkorwo marĩ mabarothi a kũmĩendia. Simuko tayari? Mnataka vijana kutoka hapa mbebe bendera ya ukombozi. Tunajua pale Kenya imetoka na pale Kenya iko. Najua pale ambayo Kenya inataka kwenda. Bado hatujazindua kampeni yetu. Bado tulikuwa katika process ya kurogota signatures, kupambana na IEBC ili wahakikishe wamepitisha. Kuanzia sasa ndio tutazindua kampeni BBI. Na nawahakikishia vijana ya kwamba nyinyi ndio mtaongoza hii kampeni ya BBI. Munini wa President Dagitari William Ruto na batuni yake makoretwo magĩtĩtĩrithia atĩ BBI irathondeka iturwa njerũ iria cigũkorwo cirĩ mũrigo kũrĩ Mũkenya tondũ hatarĩ nganja arĩkuithagio mũrigo ũyũ na njĩra ya magoti. Odinga augĩte atĩ angĩkorwo thogora nĩ ũkwambatĩra ti na gĩkĩro kĩrĩa kĩratemanio nĩ munini wa president. Haipandishi gharama ya kuendesha serikali. Kama mimi nilikuwa kama waziri mkuu, sikuwa mimi nalipa mshahara tofauti. Mshahara yangu ilikuwa kwanza ile kama mbunge wa Lang'ata wakati huo. Mimi nilikuwa napata mshahara kama mbunge wa Lang'ata. Ile ambayo nilikuwa napata ni ile rupurupu ya waziri mkuu hapa juu peke yake. Sasa chukueni kazi yote ya vijana, muendelee na vijana wale wengine, mtusaidie Nairobi. Mimi kama chairman ni kupambana na yule mtu, sinu mnamjua? Thutha wa ũthuthuria wa kambuni ya Tifa kuonania atĩ andũ ethĩ na atumia nĩ amwe arĩa matayũkĩtie riboti ya BBI bũrũri handũ wa rũma, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM oigĩte atĩ kwahotekeka nĩ tondũ wa gũtukanio meciria na mĩario ya kĩnyũrũri kĩrĩa kĩratũngio riboti ĩno nĩ atongoria amwe, ĩndĩ erĩte andũ ethĩ atĩ matiagĩrĩire kũmena mendekithia marĩa makuĩte rũciũ rwao. Nataka hii inasaidia vilivyo vijana wa Kenya. Tumesema vijana wapewe mkopo ambaye hawatakuwa nalipa riba yoyote mpaka baada ya miaka 7. That will help to transform the socio-economic conditions of the youth of our country. Mimi naona tuko na team hapa hii yote. Na kwa hivyo sisi na Junet tutachukua hii register peke yake na tutapeleka kwa secretariat na tuseme this is our team Nairobi, and we will support it in whichever way kwa hali na mali. Odinga no atĩtĩrithĩtie atĩ ta gĩcunjĩ kĩa mogarũrũku marĩa mekũrehe thayũ wa gũtũũra gũkũ bũrũri-inĩ na ũigananu gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte, Akenya nĩ magĩrĩire kũiyũkia ũritũ meciria mũtongoria wa mũthiũrũrũkano, ona gũtuĩka mũnini wa President Dagitari William Ruto anyitĩrĩire atĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩa gũcokia bũrũri ũkombo-inĩ wa ndũrĩrĩ kana kũrĩa andũ moimĩte. Wengine wanasema tia anaeneza ukabila. Hapana. Enda nchi ya Uswisi, Switzerland ni nchi ya Ulaya, imeenda mbele zaidi. Rais imetoka ngambo hii, akimaliza inaenda ngambo hii. Akimaliza is rotational presidency in Switzerland, and this is a modern democratic state. Thutha wa mũcemanio na andũ ethĩ, mũtongoria wa ODM na ũjumbe wake matuĩkanĩtie nginyagia mwena wa Bama, kũrĩa matĩtĩrithĩtie atĩ ihinda rĩa kũrehe mogarũrũku gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rĩkinyĩte. Sisi tunataka Kenya ambayo Wakenya wote wanaheshimiana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.